tukore maria matindikaga mundu akeriria kugera njira cia mikira tondu njira-ini cia mikira kuu nikwa ahunduki na aria matithagia metagirira nyimbo cia Ngai. Ndukanareke Mwathani, ndukanareke atumia aya Mwathani kana athuri aya magerio njira cia kunyararithia nyimbo ciaku. Monagire gya kuria na njira ya uhuthu, monagire gya kuhe ciana ciao na njira ya uhuthu, monagire ngai cia kwihumba na gwa guikara na njira huthu. Ndukanareke tu Ngai magerio njira cia gutura morotagwo mutumia uyu muthuri uyu etuaga ni muhonoku tarora ciiko iria eka. Ngai ndukanareke, ndukanetikire Ngai andu aya maraganirie njira ciao, andu aya makundererie irima ona urugamie ndia ciao. Ndukanareke Ngai andu aya magathie kuiya macambithie ritwa riaku. Daudi akiuga atiriri, nie kuma riria ndari munini na riu ni ngurire ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio kana ciana ciake ikihoya gĩa kuria. Ngai ona ciana cia atumia aya na ciana cia athuri aya ndukanareke ikanyararwo cikĩinĩragio nyĩmbo ciao ogetha meonerwo kĩndũ mangĩrĩa. Kĩnyararo nĩkĩo twĩhũgaga, gĩconoko nĩkĩo twĩhũgaga. Maũndũ mamwe twĩkaga Ngai tumekaga nigetha tweherie gĩconoko amwe gwitũ angĩ ciana-inĩ ciao. Ngai ndagũthaitha tuhatĩre thĩna kũrĩ o tene, twehererie gĩconoko kũrĩ o tene. Ndukanareke tukagera njĩra cia mĩkĩra tũgũcambithie. Gitagĩra mĩtugo na ũndũire wa ũngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Na tondũ kĩgongona kĩa Elija igongona rĩahĩire nĩ tondũ wa kĩgongona kwaga gũthaha, Ngai ona ithuĩ ndukanareke kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ gĩthahe, nĩgetha rĩrĩa tũgagwĩtana ma Ngai ũgatwĩtĩka na roho na nĩ ũgatũteithia. Thengiũ Ngai, nĩ twetĩkĩra gũcuria inanda citũ na tũrege na rwĩmbo rwitũ rwa ũgooci harĩwe. O nginya Ngai witũ ndũrĩrĩ igagũtĩĩa na nĩ igatũra matuorotete na makoiga na nĩma akĩrega kũina nĩ amenyaga nĩ arĩ Ngai mũnene, na nĩma akĩrega kũina nĩ amenyaga Ngai wake no arĩũkana na akamũteithia. Ihoya rĩu ndahoera andũ aya niĩ njĩtĩkĩtie in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Let us appreciate Jesus in Jesus' name. Amen. Ninaomba tuketi tu dakika 10 na sitapitisha hapo nigetha tume ithuothe tuthie tukanyitirira wa kimotho. Wa kimotho ni amukenagia, no kenagio no wa kimotho arugamite. Inye murakuoya mumuthuire piu, no kenagio no wa kimotho arugamite ha. Nituguthi kumunyitirira mundu ucio ndagaconoke. Bruce Springsteen haraihu etigo sami Elias Bruce Springsteen ni mbali tuthi tumunyitirire. Ona rĩngĩ wa kimotho no akorwo na rĩngĩ ndekwenda maũndũ manene ona we gũkuona tu hau ndanona mũgĩthiĩ mũkaihũra kahoro kau mũgateithia mũndũ wanyu. Githĩ tiguo? Thiĩ mũmũteithie na mũmũnyitirire aine nyĩmbo cia Ngai wake ũrĩa kwagĩrĩire. Praise the name of the Lord. Tuko karibu kumaliza ibada, lakini tuko na wageni watatu ambao wametutembelea leo, na mgeni wa kwanza ambaye nitaita atusalimie ni patron wetu kutoka Uingereza. Weka mikono yako pamoja tumlete our patron Chris Kibiru aje hapa ili atusalimie kwa sababu Mungu amempatia neema. Praise the name of the Lord. Na mimi ile neema huyu ndugu yangu amebeba. Nilimjua miaka karibu 15 na tuile ahete gitio na nikwenda grace ino
Mundu ni hindi arathi kuringa miaka 60 no ona uria sa. Ito tauge ni mwanake. Mena Mr. Charles. Ino neema yanyu ni ngumienda. Ya kwaga gukura. Amen. Karibu sana Chris. Salimia kanisa. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. Aikonora nyoradio ra guoko guo. Mwaga ideka. My Lord Bishop, Reverend Faith, Reverend Joy Benson, the leadership of the church, our chairman, na viongozi wa Compassion Development Chairman. Mimi nimefurahi kuja hapa na nimekuja nimewaletea salamu kutoka Uingereza. Watu wa United Kingdom wamewasalimia sana. My bishop, mudo ikarete hari yari akoragwo agiciria riu ndeto hari akuga atia tondu kurugama handu haha ti kaundu kahuthu tau ni ndirainaina. I'm shaking kurugama haha tu mudo kaha kajia kuinaina no ni ngucokia ngatho na njuge andu aria me UK ni manamuhoera muno tondu ni moi nitukoretwo ringi tukigio ni maundu tuhana haria na ni mekunjirite ona no maranyandikira message ndi haria makanjira ndimwire ni maramuhoera muno matongoretio ni bishop witu Bishop Anthony Kimani hamwe na mutumia wake Reverend Faith Anthony na Reverend Jane Moita. Joke ndimurehere riboti. One of the reasons why I'm in Kenya today ni tondu turavagana bari ya bishop witu mena Reverend witu uthie kuria UK ni ria ndare guko ndamutangathiire na ngimwira bishop ni ukorwa agicera bururi wa Ngeretha mweri uyu wa mugwanja. My bishop, I want to announce here today ni turae na kigoco turabangite next month in June na kigoco kiu ni kirakanjirwo tureciria twagika July wona muoka UK. So tukamnyita ugeni na Tuesday niguo tugaje wika application ya thawari ya bishop witu mena Reverend na wona moka UK tugacoka maikare wiki igiri macoke ni magathie Germany kundu gwitagwo Berlin na kundu gwitagwo Cologne. Uguo mumaiga mahoya-ini mathie na macoke wega. Jacinta aria guku Jacinta wametoka. Okay, utanipatia namba ya Jacinta. Chairman wetu wa UK wakati Jacinta alikuwa hapa ndia heanire ciugo iria heanire cia gutindikwo ni ihutirie chairman witu wa UK muno na iga ni amurutira fomu. Uguo chairman witu Paul etagwo Paul Kairo ekuria kundu gwitagwo Newcastle ni arutira Jacinta fomu yo muthi. Trio hau our bishop ni ndatumitwo ni athuri arata aria tukoragwo nao leadership ya UK ona gutuika kaundu ko no karandituheire muno tondu ni ndi wa supportaga team ya Man United na last Monday ngithie kura t-shirt ya my bishop jase yake ya Arsenal ndaigua ruo ruingi muno tondu wa Man U na hena athuri twanyitanire nao makiuga ihi ndukura jase icio wiika mekundeithiriria. Uguo hena muthuri witagwo Kangethe wa mukaa witagwo Indigo Afro Hotel kundu gwitagwo Coventry mena bishop witu Bishop Anthony na chairman witu Paul Kairo oro hamwe na mundu witagwo wa Njohi nio turagurire na hoja icio turoki nacio. Niĩ no nduge ngumwira no kumucokeria ngatho muno na muthina mbere na kuhoera kanitha witu wa JCM wa United Kingdom. Thank you muno, asante sana. Let us appreciate our patron, tumpigie makofi mazuri. Sasa unasikia Jacinta umetolewa fomu. Kwa hivyo tukimaliza ibada utaona our patron akutolee fomu. Serving God is serving greatness. Na nimwakeigwa tikina gathafari wa ndugu. Ugo nimo mugwetana ikundine cianyu mumenyoraga kiumagara ngucokanira athuri tumia airetu anake ona ciana cia ngenge
kimenya uria ngugithie bururi ucio. Kwa hivyo tunashukuru Chris, thank you, na tutakuja na nitugutungata muno bururi ucio tondu Ngai ni atuhete makanitha hamwe na bururi wa Jerumani. Riu ihinda riri kuri andu angi nao mararirikanire Ngai ni ameka wega tondu miaka 22 nirio riari rita ria mwisho Arsenal kuoya gikombe kiria roire ni undu muhuthu andu a Ngai ni guoko kwa Ngai na maguru ma ciana icio tondu miaka 22 na wandu aya renda moke riu